kiuria kia mbere jugiro igo horo wa 70% plus 1 itatoka wapi? Gacuri ithwe riria turendia kuri muingi wa Kenya twina agenda iria turathie tukiendagia nayo tondu twina undu turenda gwika togwetha giti okioneke bururi wa Kenya wi handu horu muno Gacuri mathire tiga tutari na mahinda ningi akura marathire gukinya trilioni 12 bururi wa Kenya ukinyete haria Greece yari bururi wa Kenya andu aingi matire na mawira andu othe ni marakaya andu aingi muno especially ya biashara na arimi na bururi wa Kenya ni urabatara mundu ura understand economy na mundu uguthie akimenyaga kuria kwina maruo na kuria kwina moritu amacenjie tondu bururi wa Kenya wina indo nyingi muno no utongoria uroneka utarathie wega muno riria tukoretwo tugithie bururi-ini wothe Gacuri hari ndu mukoretwo kingenia muno ati muikia kura wa Kenya thiko ici ni mundu urathikiriria na akageria kuigirira maundu ratirini na agatua matua maroneka matua aigirire ratirini na agathima na nikio thiko ici wonago na propaganda itiendagia ona ungituro ukihura Gacuri angahana atari uhoro ucio ndwendagia uma na kwendia sera uhoro ucio niguo wendagia riu ngwenda guthie hari numbers kiria nie ndina uma biu rita riri mundu ucio turacindana nake ni tukamucinda muthe na kura nyingi gukira iria cinditwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndirauga guo ni tondu githurano kiu kiathirire ya 2017 president Uhuru Kenyatta ari na kura 8.2 million nake uyu ungi ari na kura milioni 6.7 hari kura icio Gacuri ungigeria kuoya kura iria kana kuria president Uhuru wa Kenyatta rutite kura iria nyingi andu a Mount Kenya region county ciothe 10 maikirie kura milioni 4.4 hari kura icio milioni 4.4 president Mugathi akiheo milioni 4.1 riu kwenda ucoke urore kundu kuria kungi twageire kura we ugerie tondu ni uthiaga ku report unjire ni ku urona ta kura icio ithiete muno ucio ni mwena umwe riu kwenda turore mwena uyu gitondu niguo ngwenda tumurike muno na nikio ndina uma ni tugakorwo na kura nyingi gukira icio 8.2 hari kura iria Tinga ahetwo kura 6.7 million kana kura 6.7 kura magana 843 hau uguo ciete milioni 1 kura icio ciumite kundu gwetagwo coast gicua-ini kana coast county ciothe 6 ciahete mundu ucio arugamite na ODM hari kura igana aheagwo kura 80.5 84.5% gicua-ini Gacuri ni uthiete ku no mwiki opinion poll nginya guku Royal Media ni ukona riu ku gicua-ini twi hapa kwa hapa 50 thaa ici na ni njui ni tuguthie twiongereire tondu no turathie tukiendagia sera citu milioni ingi imwe precisely kura 945 hau uguo ciumite kundu gwetagwo Lower Eastern county ithatu cia Ikamba-ini hari kura igana manengeraga muthuri ucio kura 83% riu ngwenda thie Ikamba-ini wirorere kwina mikana maita meri wa mbere hasura ni tuingirite muno no nyende njuge twina gicunje kia kindu 35% gwa kahinda gaka tondu hena Kalonzo in the equation na riu mundu wa ODM in the equation in the event Kalonzo ni uria turaigwa twi ku ground nginya atongoria ao makiuga in the event Kalonzo one ni agucoka kuria ari kuria Misiri andu akuria Lower Eastern ni marona riu ni tuhoridhitio gwa kuigana tutingikuwa murigo uyu ringi iyo ni kura milioni ingi imwe kura ingi milioni imwe ria ngwenda kugweta uhoro wayo ni kura ya kuria Western county cia Western Kakamega Busia Trans Nzoia Vihiga na Bungoma county icio ciamuhete kura 900 ma kindu 60 precisely hari kura igana rimwe mamuheaga kura 86 riu Gacuri ngwenda uthie Western thaici ona opinion poll ikitwo ni NIS ni moe Bungoma ni tutongoretie Kakamega twi hapa kwa hapa na hendio ni before Mudavadi okite Trans Nzoia twi mbere iria maratwenji hanini ni Busia ucoke urore kura cia Mudavadi mwaka wa 2013 Mudavadi ari na kura irathie ukinya kura 500,000 riu ari mwena uyu tutitarite mundu gwetwo Wetangula hindi ari na ku Githaka ari mwena uyu wonganiriria mathabu macio mothe Gacuri ni magukuonia gikabu gitu kiria kiari kirito kana stronghold iria ciahete president Uhuru and Ruto kura haria hangikorwo hatingizite hanini ni hanini muno no ungirora
haria tuthiete tukamuramura kura cia mwena uria tutiroya kuoya turacihakura ciothe na nie ndiramaka tondu muthe erirwo ni arateithio kuhaimba kirima na akirwe kira iratu cia kuhaimba kirima akigĩa iroruha ona tambĩrĩrie kuhaimba kirima nie ndirona agacoka ona kirima nikia gitirathiĩka agicoka kuoya kamuhuko gake gakura iria tigite akore cia gicwaine ni hasura cia kuria western ni hasura cia kuria ikamba-ini ni hasura na ndinakwira atiriri Kajiado 2017 yari 50-50 riu candidate hakuthi othia Kajiado metha-ini wa hasura ndinakwira atiriri gacuri Turukana yathurite andu othe nginya governor na MP othe na kiama kiu gia icungwa riu othe kuma governor metha-ini wa Hurubaro thiini wa hasura ungirora Kenya umizumu wega gacuri ni ukuona hasura ni angeinite muno na ni ukuona kura igitarwo kuringana na maundu macio ndagutariria gapu iri igakorwo iriho ni gakorwo inene na gitumi turetha 70% plus 1 ti 50% plus 1 mundu ria turacindana nake ungi mucindana kura nini ni ari mutugo wa guthii haha Uhuru Park akauga ni akwihitithio ni ari mutugo wa gwita maandamano akauga ati no nginya ageithio ngeithi aheo mugate nuthu turenda tumucindana kura ona ageria kuga ngagwathie gwatarie akorio muthe kawake ivo ici ciothe ndakuhe ndagika icio nigetha wike mathabu na nireke he ota icio mheshimiwa Elachi mathabu maku marakwira ate gitama-ini giki gia president wa mbere njuge thiini wa presidential vote turoraga percentages ya mundu ore behavior yaku kuma riria wanjirie githurano behavior ya regions ore manjirie githurano tuthie 2002 tuge Central Province the highest percentage manauma ni hindi ya Uhuru 2002 mari 60 hindi ya Uhuru moka 70%. 2022 ndona muheshimiwa akenyita ithuĩ ni ithuĩ twarehire mathabu macio waheana ti mega abo thikĩrĩria ũthiĩ ũrore ndoe facts cia mathabu rĩ ti kwaria aca athia ahingũre thĩinĩ wa elections ciothe arore mathabu mao 2022 ndĩrenda kũmwĩra na ndĩmwĩre thaa ici the highest vote tokona ya Central Province tikahĩtũka 55% andũ arĩa makokĩra kũhũra kura ĩyo turnout na nĩ ũkona na nĩ tũgacoka haha na wĩige ibuku-inĩ aicũrĩ wĩige ibuku-inĩ wandĩke ũguo nĩguo ndauga 55% gĩtũmi nĩ gĩkĩ andũ mokeraga na gĩtũmi hĩndĩ ciothe Central Province mena mũndũ nĩ mokeraga matarĩ na mũndũ no ish gũgakoragwo na voter revolt nene mũno wa kerĩ thĩinĩ wa counties tondũ twĩ thĩinĩ wa the new constitution turoraga first of all 47 counties mũndũ arabehave atia mũndũ arathia hana atia gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhenania haha Kenyans first of all tũrĩ very tribal tũtirĩ tũrauma hau frage tũririkanaga tribe yitũ mũthenya wa gĩthurano hau no mahetia marĩa manene makoragwo na Kenyans koguo kura iria ciarĩ cia Raila oiria twahũranaga nake ndukahenio nĩ mũndũ cianauma kwĩ Raila ndukahenio na Western ĩyo arauga ko nĩma ĩna Mudavadi na Musalia Eugene aranjirie kĩama oro rĩu iyo tarori ũrĩa andũ maitĩka kũu Daisy Trans Nzoia nĩ wokoya kĩama kĩu Bungoma ĩyo megũtwarana koguo wanja gũtara mathabu hau ũguo ũkonaga already thĩinĩ wa Central Province nuona ciama ici nini tũrĩ nacio icio nĩcio cigathũkia ndĩciĩtaga spoiled vote gĩtũmi nĩkĩ ũgokera kĩroko tũhane ta 207 rĩrĩa twarĩ na Kibaki nĩwathurwo no mũgakora Central Province nginya block tu ya gũka bunge kuga tũrĩ members a kĩama kĩmwe matigakorwo nakĩo 27 mari 45 nĩ gĩtũmi kĩ ciama ici nini ũguo nĩguo makahana koguo marathiĩ replica ya 207 na nĩ makanjĩra o haha woka rĩu thĩinĩ wa percentages ũrĩa tũthiaga 25% coast region tiga kũhenia atĩ anga kĩ mũthenya wa gĩthurano thaa ici tũraria tondũ tũrenda
gwika andu aitu makene muno ndikwenda mukene ngumwira kura iria ciaraira kura iria cia uhuru ndari ndeve koguo ndukanjire mundu uria wari western wokeraga kuhurira uhuru kura thaici bado areciria no uhuru nioi gutire uhuru koguo ri no muhaka mundu ungi oke ecirie ukuma convince atia makuhe kura yo koguo twambe tumenye kwina mundu umwe wari ballot ino ri ndari ho na andu o mundu amuonaga na njirenge kwina aria mamwendete ona kone wa kuma centro kwina uria mamwendete kwina aria maugaga oguo the same way koguo in terms of percentages mundu abiarore 25% ne county cigana auga eastern yeyo ri Kivutha Gilu Mutua etio ma governors ne awaipa ti awaipa etio mena Azimio tume hau toke coast yeyo ethiete muno nao ri anene ao the thaici ematire Azimio Korea Rift Valley West Pokot ematire Azimio choka Meru kwena aria me Azimio kwena aria mena kiama kiao kwena aria kuhano koguo thaici ri ndungijira ati thaici ati 70+1 maheni ona twathaka no tuthirano atiriri ngwendaga mbere ya tuthie ni kuinuka turinuka o hau Beatrice yahutia wa mbere guo horo wa gicuaini gwiciria ni uthiaga ko ni njui ni wigucenjetie ni njui ni wiriga kware kwiriga by election tiga riu no horo atianga gutongoria let me finish Beatrice okay finish mundu uria umenyaga uria kurathie ni muikia kura ni mundu wa udaika ni no finish kware kuriga ukona na kware kuria mutari mundu my goodness mutire mundu kware kuriga gukoro kwina by election independent ndureke ndikie ma please Beatrice rekia mundu wa hasara na thaici ya UDA niwe wacindire Meru ni agweta Meru yatiriri Beatrice ni ukureka njarie ma please ni kuinuka turinuka kuria Meru kuriga gukoro na by election muikia wa kura niwe king UDA niyo yacindire kuria auga ikambaini kwiriga by election akamutwarithia tangari nikinyendaga kaingi ukituta debate ni kurekio ngerari ikambaini kuriga gukoro na by election tukigia na 35% koguo maundu maria ngukuheaga haha ni maundu mama gicuaini kiu auga kware kuma governor MP othe tiga senator othe mekia maine kia UDA niguo horo wa tongoria kundu ta kuria Kilifi mathurite kuma MCA ginya governor othe igana kwa igana mari icungwa othe riu ni urona na kuria mari no ngwenda ngitiri hanjugia sorry reke tuinuke ngodagariri horera acha ni mahetia ma muheshi ojeri atiriri kuria kwari twena MP wa UDA uria wacindire UDA no ndungiuka haha woe independent candidate na watwera oro riu ati independent ni gakorwo na hinya muno gwika atia no akariganirwo atiriri ucio wa independent na nikio ndera aspirant werora kiama kuria uguthie wina andu ta mundu ucio wari wakwa riri thiurugame na ndukaigire ciama ici uguvangwo na ucoke utunywo gitigiaku ukionaga haya riu ri Ndindi ndingireka ume haha itakuritie kiuria ndirona gikiurio ni andu aingi muno maranja ndukitikira mundu ucio ime haha tutamuritie kiuria giki hena tu photos we tukoretwo uguo ukioneka uguo hakwa na deputy president na ukaigua mundu ucio hana taro gutwika running mate wa deputy president William Ruto ni igweta kaundu ka muthemba ucio uhoro ucio ni njirega kuona ngatheti-ini na ngucokia na njira ino gacuri kiama-ini kia UDA na Hustler Nation ni tukwirite haha thiini wa Kiririmbe thabari nyingi na ni ngwenda gucokera thaici bururi wa Kenya mutongoria wayo ni Mugikuyu bururi wa Kenya uria wi State House mundu uria urarira na ngacibu na akaruta nginya tauro kurira ni Mugikuyu ite ni njega no ite ticio final maundu maria ithui turakoma tugiciria na twokira tukanjia kumeka ni maundu ma guthondeka mkataba mwega na guthondeka policy njega uria tukwageria maica ma mundu wa Kenya wa kawaida na nikio uronire twanyitana na andu uria turoka tukahana ta turanyitana na ndiroka kurengarenga to ni njui ni ndu wa mahinda kiama kia UDA ni tukoretwo tukiaria uhoro wa bottom up na tukaria uhoro wa kazi ni kazi kiama kia Mudavadi ni kia pesa mfukoni turona language iria turaria ni imwe language atiriri
President Mwai wa Kibaki nĩ okire agĩthondeka economy ya Kenya, andũ makĩingĩria kanyamo mũhuko na mũndũ agĩtĩra bũrũri wake. Kahinda-inĩ gaka tiguo. Rĩu maũndũ marĩa ithuĩ tũreciria Gacũrĩ, wa mbere ũrĩa mũrĩmi wa kũrĩa kĩharwa iria akwamba agunĩke. Mũrĩmi agatigage kwendia iria, rita yagũrwo ciringi 35 to 40, ũrĩa woka agaikia bagiti akarendia 120. Maũndũ marĩa tũreciria nĩ ũhoro wa kahũa, na ũhoro wa macani, ũhoro wa biacara, na maũndũ marĩa marakonania na mũndũ wa Kenya wa kawaida. Na nĩ ngwenda gũtarĩrie difference itũ na arĩa tũra time ndagĩka nĩ ĩmwe William Anja mũtiume ndatumĩrwo SMS nĩ kareta gũmũkĩbe Anja tiga gũthiũrũrũkia ũguo nĩ Ndindi nĩ akwĩre kana nĩ aiguĩte kana nĩ erĩirwo gĩtĩ kĩa deputy president running mate. Reke ngwĩre Gacũrĩ, ithuĩ maũndũ maitũ tũtirĩ twakinya kũu, na nĩ ngwenda gũkwĩra rĩngĩ gũcokera maũndũ marĩa twĩna bata mũno namo na marĩa tũkwanjia gwĩka ciumia ciũkĩte nĩ gũthiĩ Mũrang'a. Turitaga andũ othe a Mũrang'a, representatives a arĩmi, representatives a ahũri a biacara, tukamera maũndũ marĩa tureciria o mamwe already nĩ matwĩrĩte, tukageria ku refine document itũ yoria tukwagĩria economy ya Kenya. Ũngĩrora mwena ũyũ ũngĩ na ũtĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe, ndarora president witũ ũrĩa twathurire twendete mũno, ndathomire ngathĩti-inĩ akiuga nĩ arenda mũndũ ũcio wake athurwo, na ngathĩti ya Friday ngĩona akiuga ona nĩyo kũmũthurĩra mũnini wake. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, mũgathe president nĩ mũgĩkũyũ nĩ aratũthikĩrĩria iko nĩ roragĩra kĩrĩrĩmbĩ na kanyita ũrĩa ndĩrauga nĩwe we state house itha ici arĩ state house itha ici mũgĩkũyũ gũtirĩ indo cia mũndũ wa kabira ingĩ ciacinirwo tiga cia mũgĩkũyũ we arĩ state house itha ici Gacũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Humphrey Kariuki arĩ na kĩganda nĩ aharire rĩu athire gũkĩigana gũkũ nja wa Kenya mũgĩkũyũ arĩ state house. Tabitha Karanja kĩganda gĩake rĩu nĩ kũhara mũgĩkũyũ arĩ kũrĩa state house. Mũndũ wa muhete nginya mbeca cia campaign yetagwo Mĩre wa Mboi atũmĩirwo KRA account ciake yũburizwo. Mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa wamũkuagĩra mũhuko wake arĩ PA wake nĩ arorereirio DCI akarorererio KRA na njĩra nguhĩ ndĩrageria kuga atĩa welfare kana wagĩrĩru wa mũndũ wa Kenya wa kawaida ina bata gũkĩra ng'ania na ng'ania ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ tondũ amwe especially amwe no cio nĩ tũrona wega biũ mũndũ ũtũroka gũtindĩkĩrĩrio atĩ tũthure ũramũria tũramũthura nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũratamũka ũhoro wa mũrĩmi handũ maroka kugaga gĩtĩ gĩa kĩna no ngĩhinga rĩ tũgĩcira cira ũyũ wothe na ndĩrathiĩ nenganegete nĩ ũndũ wa mahinda rĩ nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria andũ aya tũnyitanĩte nao nĩ ithuĩ twametire na tũgĩikara thĩ cira ũgĩcirwo wa Mudavadi na Wetangula twarĩ hau tũrĩa tongoria a rũrĩrĩ na nĩ ngwenda kũmerwo na tũgĩbangaga wĩra ona maũndũ macio mangĩ ma ũrĩa ũkũruta wĩra mothe nĩ tũbangĩte na gũtiria kĩũria kĩwathiũrĩrĩ ũrĩa ngũkũwa ciuga rĩ gĩtĩ kiugo kũnjũrĩtie rĩ kĩrĩa ngwenda kwacua mũndũ wothe ũratwĩrorera tondũ cira ũcio nĩ tũcirĩte gĩtĩ kĩa mũnene kĩho gĩtĩ kĩa ũrĩa ũgũkũra arĩ mũnini wake nĩ mũndũ ũrĩa aragia rũthiomi rũrũ na akaiguĩka ũrĩa arauga na ndikwenda gũtenderia kuma hau maũndũ mothe tũgĩbanga ma ũrĩa tũgwĩka ona mũruti wa wĩra nĩ tũrabanga no tũkorwo tũtaramenya nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania no nĩ tũĩ rĩrĩa tũgoka tũtarĩrie ndeto citũ metha igũrũ nĩ ndĩramenya andũ aitũ arĩa maratũthikĩrĩria andũ a rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ na Mount Kenya region nĩ makamenya nĩ matũmire njamba kũrĩa Beatrice Tũinũke niĩ njugi ũũ o akiugaga arĩa mahĩrĩirwo rĩ onao mena ũrĩa watũmire mahĩ indo ciao cihie ciana ciao cioragwo na maũndũ marĩa mangĩ rĩa kerĩ acoke auge magĩthiĩ makĩanjia kĩama gĩkĩ rĩ merire rũrĩrĩ ithuĩ tũgakorwo namba 2 nĩguo merire rũrĩrĩ koguo thaa ici matingĩtwĩra ningĩ nĩ maraikara thĩ makabanga ata hau rĩu nĩ manjia kũhenia rũrĩrĩ tondũ makĩanjia makĩoya rũrĩrĩ mamerire twathiĩ na ng'ania na mamenye president ũcio we State House no waikarire na mũndũ ũyũ makĩanjia rũgendo 2013 koguo rĩ matingĩũka rĩu thaa ici manjie gũtwĩra tondũ ng'ania haha na haha rĩu rũrĩrĩ rwa mbere weterere nĩgetha mamenyere njamba ĩrĩkũ ĩgatuĩka number 2 hau neho rĩu marenda gũtũhenia biũ. Very good. Beatrice nĩ athikĩrĩria hau hena bata Beatrice nĩ Tũinũke asanti ando microphone na ndahoria rĩu ona mũngĩaria mũtingĩiguĩka ndĩmũcokerie ngatho mheshimiwa Elachi mheshimiwa Ndindi nĩndĩrĩ mũgĩtaga kaingĩ ndona mwĩna tu maũndũ we mũramenya menya ũguo nĩgetha maũndũ maikare wega mũgĩe na kiumia kĩega Ngai amũrathime.